Maya nimo matigari ma miberethi iria thukangitio mwena wa Escarpment na matura maria marigicirie iria itigite Aikari na ruo runene rwa maai. Kuna mwena uyu wa Escarpment na matura maria marigicirie ni matura maria magomagirwo ni mbura itari njiganu na miaka ya hau kabere ni mateithagiririo na irio cia uteithio. Hau niho Rebeka Gicanga, umwe wao uria wateithikire guthii bururi-ini wa Amerika, onire nje nduburi mugunda-ini wao niguo guteithia aikari urimi-ini na kumanyotora. Munene wiku ni kwaga maai maria marumaga irima riri bohoro ino na bohoro ni guteithio tuteithitio. Mwiritu witagwo Rebeka wa Gicinga ikaraga Amerika ni akaire andu acio ku Amerika na makaira ni ndu athina wa maai guku ni tukora tusemi arid athungu magitikira magitopora maai na tukabija kumuhuthira mwaka wa 2020. Nduburi ino ikoretwo ari yo mwihoko munene wa kuhaikaria ya maai maria maramateithiriria urimi-ini na makuhuthira mucii, no kuri mwaka-ini wa 2016 makirengerwo maai ni undu wa thiri wa thitima kuongerereka nginyagia ciringi mirioni 1.4, undu uria mareganite naguo. O mweri Aikari ya marahuthagira ciringi 250 mbere ya kurengerwo maai, indi riu marenderio maai duramu imwe ciringi 150 ta uria mwendia wa maai itura-ini riria aratutariria agitutaragiria kihumo kinene kia wagi wa maai. Riri menjete nona kuria kiandari andu ni mageretie kwenja maai no matimakinyagira to maai kuria methi. Ritho umwe wa Aikari itura riri augite ruo ruria mari na ruo runene ni ati gwake o kiumia arahuthira duramu 8 cia maai iria aragura ciringi 150, koguo hari kiumia kimwe arahuthira ciringi 1,200 na hari mweri akahuthira ciringi 4,800 ikiringithanio na ciringi 250 iria arahuthagira hau kabere. Ni tugereti gukaya na tutiguirirwo makaya tukageria gutwara marwa sub county kwa administrator niyo sub county Lari sub county tutionete uteithio. Na turio haha shushu wa Bui agatukora akienda kugura maai kuria aratutariria kigiriko giake. MCA kwa maana trakta inakuja kutoka pahali sijui inatoka ikakuja ikatengeneza bara, ikitengeneza barabara hiyo mfereji iko kando ya barabara. Nilienda Kiroiro na huko kuna yetu kwa Joku wa Thugu huko Bere, na sasa tukaingia hapa kwa ndugu zangu tukamwambia tupatie maji. Uthukangia wa miberethi ino itura-ini riri urugamirirwo ni cibu wa itura riri Francis Keidwati na MCA wa Wadino, na igeria ritu ria kwaraniria nao ni riringite ihiga guku cibu Ndwati akirega kwaraniria na ithwe na MCA twageria kuhura thimu ndano ya thimu. Aikari aya riu ni moritie guteithiririo amu maai macio ni maramateithagiriria hari urimi-ini kuria kwa ihinda riri irio iromira mugunda ni kwaga maai. Wagi wa maai gicigo-ini giki kia umbunge kia Lari makiria kabunge niguo cungiriire irio kumira mugunda-ini na makiria aikari guthinika ni maai, kiuria kinene ari no thukangitie miberethi yao. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Wanjiru wa Boro.